Mihango ya wikia wa kura yanjĩrĩirie thaa 11 rũcinĩ na gũgĩkinyeria mathaa-inĩ ma mĩaraho, mũingĩ ũkiuga nĩ ũkenetio nĩ mũtabarĩre wa gĩthurano kĩu. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ nĩ tũtuĩte itua rĩmwe na tũkaiguithanĩria ithuothe athuri na atumia, tuko kadi na tumeamua ni one term. Na nĩ tũrona nginya akorwo nĩ agent othe nĩ mahetwo na nĩ maroka kona agent ya candidate othe mekuo, koguo nĩ tũrona process iyo nĩ free and fair. Mihango ya wikia wa kura ĩkũrũgamagĩrĩrwo nĩ andũ kuma nja wa Olkalao nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩu kĩrĩ na waragania. Na tũngĩhoyo na andũ ta IEBC ma benchmark na kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP meyonere njĩra iria twahũthĩra gwĩka nomination ici citũ cia ũmũthĩ nĩguo twakinya harĩa 2027 magakorwo nĩ mathomete maũndũ merĩ kana matatũ kuma kĩama gitũ kĩa DCP. Andũ nĩ makumĩrĩte marĩ andũ aingĩ biũ, nĩ moka andũ maumĩrĩte mũno, nĩ kuonania kĩama kĩa DCP kĩna hinya na andũ a Olkalao nĩ marĩ thĩinĩ wa DCP. Na reke njuge nĩ gwathiĩ wega, gũtirĩ ũndũ wahĩtana, nĩ kuma na thayũ. Gũkũ nĩ ũrona gũtirĩ maũndũ ma kũgũrana kana nĩkĩ gũkũ nĩ kwa DCP, gũkũ nĩ kũ bedroom ya itũ gũkũ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala nĩ athurimire mĩhango ya wikia wa kura na eranĩra atĩ gĩthurano kĩu gĩgũkorwo na waragania. Muweke amani, musipigane wenyewe kwa wenyewe. Situfanye amani na yule ambaye atashinda, sisi kama chama tutamuunga mkono, na wale ambao watashindwa tumekubaliana kwamba washikane na huyu. Tunataka kura ya hapa Olkalao ifundishe huyu Kasongo adabu. Kahinda-inĩ o kau George Wambũgũ ũrĩa ũrahũranagĩra tigiti wa UDA na kũrĩkia arĩ wa kerĩ nĩ areganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na kwenda maumĩrĩra mau mateanĩrio, akiuga nĩ kĩragũmĩirwo nĩ ngukumio. No kwĩna ateti meho marathiũrũrũkaga maratigĩrĩire nĩ magũithia, na nĩ ruo mũno handũ akũreke ũrũthuranaga arute atue matua make kũringana na gũthura kũrĩ na andũ influence na nĩ ateti acio na ingĩ nĩ Nyandarua, na ndikĩũĩ nĩkĩ hihi ngĩmekĩte nĩgetha manyime kamweke ga gũcaba andũ aitũ Karau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.